Good, ne horo mwega, ne twakoro twarikia ndeto cia wigithia Njoroge wa Githĩnji mwana Professor Paul Mwangi wa Kĩbico riu reke turore cia maundu megie uteti na utongoria na nindoraga muno ni amurenda moke na ndeto iri kumurenda ciario na ndorete ngona mugitia muno tabarĩra-inĩ ĩno ya Inoro rucine mutongoria gwitwo Janet Muthoni Ouko wa kuma itura ria Kasarani ni mundu higireire muno maundu-ini megie githomo na ndimuonaga agitetera muno maundu megie mathukuru ona uteti na utongoria. Tukiri nake thiini wa studio na ni ekwiyugira no kaya kanyoni kanjira Janet Muthoni wa Ouko ni mu DCP Woma. Good morning my sister na karibu sana Inoro TV. Good morning. Horo waku? Ni wakwa ni mwega fiu. Good. Na niraigua ni wanyita maundu mothe tondu ndi wa kiama kia DCP tondu no muhaka andu mathikiririo naguo mamenyo ni atia marauga tondu kihumo kia thikiriria andu ri ni kuga ati mbeca ni ciao bururi-ini wao koguo ndungimatha uria we ureciria no muhaka umurie marenda gwathwo atia wa menya uria marenda gwathwo ri we wacagurwo ri we ndungata yao riu nikio turauga ithu turendwa DCP na ithu tuthikagiriria uria andu marauga ango marenda mbeca ciao cikio cukuru-ini neguo ugaikia ku na oho ndakiuga we wa Kasarani ni ukugeithia andu a Kasarani no muhaka ndimageithie geithia andu a Kasarani othe kuma haria Kasarani, Clay City, Mwiki, Njiro na andu a Ruai na andu a Kamuru neguo ndimageithie ni moini ndimendete tondu ni andu a mucii ni andu aitu andu twaragia maundu maingi muno tukarikanira irikaniro nyingi na ni moi mafatara matiri manjita ngaga gukorwo ho neguo na riu heka rugendo tugutwarana nao na ndimageithio the asante karibu sana na andu a Kasarani mugenda kuria Muthoni Ouko kiuria 2248 na namba itu ya SMS na ndaigua ati guko turire kwina andu ngi muno a Kasarani koguo ukimenya jeshi ya Kasarani iyorete guko kiama kia uteti githondekagwo niki kiama kia uteti githondekagwo nigetha kuhota kuorganize andu na meciria na structure nigetha kioe wathani na kiama kia uteti ungiona kiama giothe kia uteti gitari na methagathaga kana ihenya kana uria kuoya wathani ri ehera kiama-ini kiu tondu kiama kia uteti ni gia kuoya wathani ni power ni about kuoya power na riu nakio kiama kia uteti ri no muhaka gitikirike ni andu na nigetha kiama kia uteti gitikirike ni andu ri ni maundu mariku andu maroraga ona gutuka kaingi muno mabũrũri ta maitu ta Kenya unlike developed countries kuria andu maroraga ideologies andu guku kaingi ni nyona ni mekiriire muno mundu ni mundu uriku no onake mundu cio ri ni aroragwo na atiriri niki ara represent kana maundu maria aragia ri na mutugo wake ri ni maundu mariku mundu cio atugiritie riu ukona andu makienda kufuata mundu ngania ni tondu wa maundu maria aragia na tondu wa maundu maria atugiritie na andu magetikia mutongoria uyu turarumirira ri angika maundu maya augaga na maundu maya tuonaga ta etikitie ri ona ithu no tuteithike neguo no in developed countries na haria tungienda guthie kana haria tungienda gukinya ta bururi ri ni kindu gitagwo ideologies tondu ideologies ni ci outlivaga mundu riu ugakora tariu in America the Republicans na Democrats aya andu metikitie maundu maya na ona mundu fulani angihera mekire mundu ungi agutwarithia na mbere na maundu macio na tiraithi muno mundu akire kuma mwena uyu oke mwena uyu ni tondu maundu maria metikitie na maundu maria mareka na maundu maria mangienda gwika ni matigaine no riu ri na no turakihimiza tukure ithu wenyewe nigetha tukorwo twe deep rooted in ideologies kiama giaku ri kirepresentaga ki kiama giaku kirepresentaga ki nigetha riria wona ona mutongoria wa kiama giaku we mwenyewe da he maundu atangika ni tundu kiama giake kana maundu maria athugukire akiraga a Kenya maundu macio we ndangika no riu gona riu Kenya ikorwo no ndue guthondeka
manifesto kana ideology cia kiama ri muno makiria no twende muno kiama gikuga uhoro wa rule of law to macio no maundu maria ona muno makiria matumite tucoke thutha muno rule of law ni kuga atiriri na o mundu gutire mundu wiguru wa watho gutire mundu wiguru wa watho o mundu ena watho na watho uyu turauga ri watho turauga ni katiba tondu gutire watho munene thini wa bururi wa Kenya tiga katiba kana ukirite katiba kono ukirite in fact ona katiba yo nyenyewe ni yugite atiriri kugikuru kwina watho ungi kana ni watho wa traditional customary ati gwitu unduire wanyu inyu mwikago angikuru unduire ucio wanyu ni ureganite kana ni urathio kahingicana na maundu maria katiba irenda kwa muhiano ri ono ngigaya mugunda tondu kaingi ni ronaga athuri makigaya mugunda na matiragaira airitu ucio ni kimugaru na watho tondu katiba irauga uhoro wa equality ati andu othe ni maiganaine koguo muthenya wa muthi ndungihota kugaya mugunda ona uri waku ugaire ihe ciaku wime airitu aku tondu muiritu ucio angithi igoti-ini watho ucio ahuthirire ni mugaru na katiba ni agucokerio mugunda ucio ni akuneo mugunda ucio no nyuo thanju tondu ciana ciothe mbere ya katiba ni ciganaine koguo ni gukwira atiriri ati ithui no twiriririe kiama giko mainstream the rule of law reke ngoye muhiano tariu uguo tu umuthi uyu ri ni turonire mheshimiwa Kagucia akinyitwo na agatwarwo borithi ni tondu he maundu araugire no ni kuri andu maraugite maundu ona moru kumukira na gutire woirwo ikinya ona ririko ona Kagucia githinagio gwa rathinirio ri ni turonie muthuri ungi witagwo Kir uria niwe munene wa Jaruo Luo Council of Elders etagwo Kir ni araugire atiriri mundu wothe wi guku utagaikiria kura mundu uria turamuhe direction ithu tuhana ta thuri ni tukamuruma we will cast them mundu ucio ndanoerwo ikinya ona ririko ndanoerwo ikinya no Kagucia ri ni muere ikinya ni guturuga atiriri wathani ucio ri ni wathani utangiteo ni andu ndungiteo ni andu tondu nawe wita muciari ri kwi maundu ungika wi muciari niguo no ciana ciaku cingebe gukuruta mahitia ati he na haha tutirona ta dadi arathio ya kwagirire ni uri aga kuheo giteo ni ciana ciaku na nikio wonaga watho ukiaga guteo ni tondu ithui ni tuonire mundu fulani ekona ri ona gutiri undu ekirwo onake koguo ithui turagitwarwo ko riu andu makambie ku rebel against watho koguo kiama kiria kingituma akenya makiende muno ni kiama kingi mainstream the rule of law wegie gufuata watho kwa DCP muhana uguo kwa DCP muri afuati watho ithu ni tureririria tutire turaheo nafasi ya gwathana tondu gufuata watho ri ithu ni ndita mukenya ri ni ndirafuata watho ndita mukenya no gutire mundu ungiuga atiriri ati ithu kiama kia DCP tutire turathana ni tunengerwo wathani nigetha andakia magitu mundu wothe mwana siasa wothe kana ni munini kana ni munene ni agatia watho tondu the government of the day neo ina infrastructure cia ku make sure andu tika kuga atiriri ona ng'ania wa DCP ndafuatire watho no niwe wi thirikari-ini niwe ungituma aga kuoya watho ri niwe wi thirikari-ini ungimuera makinya aya neguo good ni tuonaga kaingi ciama twakuhiriria ithurano Janet Muthoni wa uko ciama ikirehe manifesto ikarehe cioneki ikarehe ciiraniro gwoka maundu maingi muingi ukaheo ndeto nyingi muno mamwe ni mahingagio mangi matihingagio taru 2022 maundu twereirwo dikani mahingite kana matingitio muroreri no atwire nowe urona ati horo wigie ciiraniro cioneki imwe itakinyanagira reke njuge atiriri uhoro wa manifesto ya kiamari manifesto ya kiama ona difatie gukorwo maundu meru na mahitia maria manene mekikite ni ati mundu mwe aikaraga thi uguo agacorera akenya akenya marenda kuigua atia na matu mao arenda akenya wenyewe marenda kuigua atia tondu ona wa Kenya ona ti atheru biacara-ini ino marenda kuigua atia marenda kuigua maheni koguo mundu agaikara thi na ibuku na karamu akandika maheni nigetha woka warugama haha ukamera ati ona mwajagura niri pampas mutikagura mwajagura ri mugathoma university hatari marihi mukenya ni aroria kiuria ya kuria tiriri wagitwirira university ni tugathoma itari marihi
na primary ciana ci mucii na secondary ciana ci mucii riu kuga atiriri manifesto iria yama negativa the true manifesto negativa koguo kiama kia uteti kibatie guikara thi na katiba the constitution kiuge atiriri ni maundu mariku twitikanirie ithuĩ ta bururi ati nimo maundu maria mabata muno maundu maria maheithagia mundu dignity we ta mundu ukaigua wi muheke gitio na maundu macio ri ni the right to life ati the right to life mukenya wothe waciarwo ona he handu kirauga life begins. Where does life begin? At conception. Mukenya wothe ri muoyo wake uteo riu thondeka manifesto kumana na uhoro ucio wa the right to life ati guthondeka manifesto hana atia koguo yanjira atiriri aikorwo muturire urambiriria at conception iri koguo kindu ta Linda Mama ni kindu kia bata muno thiini wa manifesto ya bururi ni tondu ni kulinda mutumia ucio nigetha mutumia ndagakue akirehe muoyo na nigetha mwana ucio ri muturire wake na muoyo wake ugitirwo na dignity yake na nyina magithie haria nigetha moke thino mwana ucio oke thino ri ikorwo ni yarangirwo koguo riri urerira wananchi ati ni gukona kindu gitagwo Linda Mama uhoro ucio ni umite you have a background ni katiba ura implement namba igiri the right to education ya mwana ni haki ona thirikari ndingihota kuoya etunye mwana ucio haki icio ciheanitwo under the Bill of Rights koguo riri ura legislate haria ri katiba ikwirite atia ikwirite atiriri right to education ni haki ya o mwana okumirutia 0 to 18 years uguo niguo watho ugite tondu uguo niguo katiba yugite article 43 and article 53 igacoka gukaya na kindu gitagwo the Basic Education Act iyo niyo iraku guide igakwira kuma 0 to 18 years koguo mwana primary na secondary watho wa bururi wa Kenya urauga mwana ucio ni abatie guthie githomo gitari marihi na kia o muhaka ni kuga atiriri ni compulsory wewe na mwana mucii ukamenya ni urahitiria bururi wa Kenya kuiga mwana ucio mucii tondu mwana mukigu ni murigo witu ithuothe ndakahota nginya ona kwirwo maundu ma kuhura kura wageria kumwira turathi na guku we no atuhingice muno huri ni nginya wakura koguo no muhaka o mwana athome githomo gitari marihi na kia o muhaka nginya form 4 koguo manifesto yaku yakwira atia ikorwo na uhoro wa githomo riu nikio ndirakwira atiriri na nikio ndugaga ni ona Kenya Kwanza manifesto ona ndiri ndamithoma na ndikimithoma gitumine giki ni tondu riri tutirenda mundu oke atwire iroto ciake kana no constitutionalism tiroto cia mundu cia bururi iroto cia bururi na muthoni we muge mundu wacokia ciria wega muno thank you tiroto cia mundu ni cia bururi na iroto cia bururi cie thiini wa gatiba yes koguo gatiba engiteo muturire witu no wagira koguo horo wacioneki nyingi ciraniro nyingi manifesto nyingi ticio ina bata itire toria gatiba yugite atia tondu korona nguhe muhiano ri no nguhe muhiano waku gatiriri maundu mamwe ni maratuika matire na mbeca ciamo gutire na mbeca cia gwika maya no kwina mbeca cia gwika maya na warora maya marekwo ri ni matuhuhu niki ni tondu timo twitikaneirie ithui maundu maria ithui twitikaneirie ri twametikanirie 2010 tutirenda mucemanio conclave icio iretano ati mundu akauga ati nitwetana conclave ya kwaririria ki maundu maria ithui twariririe ta bururi twamandikire thi mothe no maundu we the people tukiuga we the people ri maya nimo maundu maria turenda gutugiria no maundu macio nigetha makinyanire ri marenda mbeca bururi we na mbeca we bururi we na mbeca ndwe ni ndire na habari ati bururi we na mbeca tondu bururi we na mbeca tungicoka haria katiba-ini na tuhuthire mbeca icio kuringana na maundu maria ithuĩ twĩtĩkanĩirie ni tondu ndukunjira atiriri gutiri mbeca cia guthomithia mwana cukuru no kwina mbia ciaku we na andu aria me hakuhi nawe kurura nacio magitaga ng'ani ukawe ke milioni 200 ukawe ke bilioni ndathi na guku ni ndaheana kina riu nikio ndirakwira atiriri thirikari iria ithui a Kenya tungienda ni thirikari iratia constitutionalism inyuothe atetire tukimuthura ri
muka mugatwariria wega muno mugatwirira maundu wega muno tukamuhe miti ni gucoka gwathiete mukaremo ni kuhingia maria muratwiraga mugetha miti hari undu mwenjugaga na nigwenda undu uyu wikirirwo manani thiini wa uteti ateti ni wira tukoragwo tugicaria kuma kuri inyui twandikei wira to ni wira mundu ni atige gwitua aroka guteithia andu no you are looking for a job ya go serve Kenyans inyui ya Kenya ri ugithi gucaria wira kundu kungi ona kana ni wira wa kwandikwo nyumba uyu twitaga maid ri kana ni wa makanika ri ni uragia atiriri ni ko wanaruta wira kuga atiriri mundu ucio rakwandika ni arenda kumenya mutugo waku qualifications ciaku wewe utana menya ati ni urenda kuhoya kura ri urari u ito nduriri ngari ndiri yacenjia maroro ngari ni ngari onenge hakarangi onenge iri riurirwo ni mbura no uri na maroro mariku macio kuguo na ithui wana siasa riria tuoka kuri inyui roragai turie atiriri to no wambie kuheana matirithi haha ri utana menya ni urenda gwika atiri kurugama kana gwetia kura ri indo ici ciari kutaheanaga hindi iyo wira uyu uri tucaragia ri ni wa gutetera mu Kenya ucio niguo wira wa mwana siasa mwana u ni wira woteti turetha no teti wina fata muno gucokie katiba-ini gwire katiba itu andu aria mandikaga katiba itu ri mekirire kindu gitagwo separation of powers ni kuga atiriri executive na president na minister make to nio mako implement policies ici ri ni kuonekete atiriri andu acio ni mari ugi kuga atiriri ni tugathura mutunyani tugigathura mutunyani ri kana tuthure mundu mwega witwite ni mwega cokia twike mutunyani ri ni hari kindu gietwo gia kwigiriria checks ni twekira parliament parliament ni wekaga nyura mutunyani uyu imwire cha gutiguthio atanakinya gutunya wa jikuri afatie gukora mugika uyu kenjite parliament mugika na mugika ucio ngi wa gatatu ri ni judiciary ni twari ho wa mugika uyu we niwe wa jiko urathura uyu mugika andu akasarandi riu thaici mafatie guthura mundu uria ati nigetha andu akasarandi mangiga taxwo nie ni wokorio ni nie jagirire ni gukorwo ndoite bara na president na ngamwira aca gutiguthio guo riu ndenda mundu eciria horo wa riri wa mundu uyu wathura we mundu uyu wathura ri wa muthura ni mundu ngigutetera kweli ateteire u hau mbere yake ateteire u mundu uyu wa muthura ri wa muthura athia neo kigina giaku kia NGCDF ona tokiu tondu ni njiraga andu matige kurora NGCDF tondu tufeca turidi muno ungiringithania na mabilioni maria me bururi uyu maria mundu ucio afatie gwika kindu gitagwo oversight koguo ria thaici turuga atiriri ati corruption ni ingihite there is something we are not saying corruption ya ingihire mundu uria wandikire ta Washimani tondu mwana siasa ucio MP waku ni Washimani wa bia ciaku ri Washimani waku ari araruta wira uria wi ucio angikorwo riu ni Washimani ya manyitanagira na aici makanyitana kuri Washimani manyitanagira na aici ati we witue ni ukomete kana ureke tu nguhure kofi igire na ona no tugutirie kuri metiniragia ginya na banga tukuhararie hanini tume na murigo tukagayana macio ni mama Washimani maria twina na nigetha umenye Washimani waku ri ti mundu ungihararithia nigetha aumithie murigo acoke akwire ri mitugo yake ri ihana atia wathura muici umuthi ndukanarire akuya toni agakuya tareke nguri atiriri Janet Muthoni ohuko kuma Kasarani mukihoya wira uyu ri we ugira mundu wa Kasarani ukoretwo wiu bathekio nikio kiria kiringia mbiriria nakio Janet Muthoni ohuko nu qualification ni ile ko wena cio tondu no wakiwa turore ki qualification cia mundu ona we hana atia we haku ukiariria mundu wa Kasarani ni ri muturire wakwa I have been branded an activist tondu wa kuruwirira ihoto cia mundu na ihoto cia githomo na uguo niguo ngoretwo ngika miaka yakwa yothe na rikio andu Kasarani manjitaga mama masomo tondu Kenya ino ya umuthi ndigwiciria ni kuri mundu uruwiriire githomo
tanie na hau githomo gia Kenya gikinyite ona ndathoma katiba ya umuthi ni ndirona sentence yakwa ndathoma Basic Education Act ni ndirona sentence ciakwa ciganona contribution iria nie mekite haya good neguo hamadu magithomo ri ni onda kumenyira muno maundu ni magithomo ni urutitera muno ucio thank you na ende waruta nginya na county ya Nairobi yes na ngiruta na county ya Nairobi ri no andu no maire early childhood education githomo kia nathari no githomo kiuri nikio foundation nikio muthingi wa mwana na in developed countries mafururi maria mathite na mbere foundation ino ri weja ya mwana ri ni twikaga niyo ya bata muno no andu aingi kabere ka uguo ri ciana itiathiaga haria ICD riu mwana aingiraga wanu oguo ori manyumba agoka gathie wanu riu mwana ciana icio ri ni icokagira muno tondu haria wanu mwarimu na ndari na tha cia gugu prepare tondu agigicemania na turia twathiete nathari tuwi kwandika ri mwana waku ni atigwo thutha na githomo kiu Nairobi ino ni nie ndagituire gitari marihi ni tondu ni ndira understand policy ya githomo ni ati 0 to 18 years ni githomo gitari marihi na ni nie ndandikire ginya the first capitation grant o mwana ni ria ndari waziri ndamuheaga 3200 shillings na riu nigio ndiruga atiri no na tha ici budget ya county ya Nairobi ri by that time yari milioni 100 milioni 100 ndamciganirie ciothe cigethi o mwana aiko ICD yaku ina ciana 100 watumagirwo 320 nigetha kioro giaku akoro nigetha mwarimu akahota kwibanga haha desk ni atukire ukagira micumari ugathondeka kuu gacukuru gako gikindu kiega haya good na tondu ni wale cia githomo mama masomo ri mutongoria wa bururi ni araugire university gutie kureha titoria kurari tene githomo mundu wothe waingira university ni akurehirwo ni aguthomithio undu ucio urawoire atia tena ni muraneganaga na tutitigete kunegena kwagiko kaundu cia gutire undu gwikitwo he kaundu kamwe turera mutongoria wa bururi na tukamwira tunyihitie muno ni turenda guku engage no ni turarigwa atiriri tukwaraniria atia na tuthina mbere na kuheana iteo iria tubatie gukorwo tukihe mundu ta president ni to ndenda gukuria atiriri miaka ena ukoretwo wi president 4 years riu tuthiite o ni mwaka wa mwisho in fact ni turaingirire agasti iyo riu o ni mguo mwaka wa mwisho effectively we ukoretwo wi president miaka ena na miaka iyo ena ni no ungienda no guikarie thi handu ngwire uria we kuma riria woire presidency wikite githomo Kenya na in the world gutiri kuoneka president oguka arutarute besha cia cukuru kuma gwe ciana in the world it has never been seen but William Ruto aigiro guo akorire Uhuru Muigai wa Kenyatta akihe o mwana 22,000 in capitation na mwaka omwe PS wake witagwo Bedio Kipsang hidio athire parliament na akiuga tutikuhota kuneana 22,000 tukuneana 16,000 pa mwana makiheria ngiri 3 umuthi uturaria nawe shukuru ciratwaro 12,000 as we speak ngiri 10 ni hararia hua na ngiri 10 atinia hari o mwana dana twira ate ngiri 10 datinia niki ngiri 10 iu ni mundu utaretikia he has no believe in systems handu ha besha ici atware shukuru nigetha arimu matige kuhangaika nigetha mwana agokira agathie shukuru kaba atinie besha icio cikare nao nigetha magathiaga guko ageciria ati ni empowerment program ni no jere president atiriri gutire empowerment in the whole world gutire empowerment tiga kugura ndiramu gitwaragira andu na kibikibi gitwaragira andu no don't do that gutire empowerment ihana mwana wikirathi mwana murihire besha iria cibatie mwana wina mwarimu na mwana wina mwihoko gutire empowerment mundu angiheana tondu empowerment ici cia ndiramuri ciano number 1 don't na background ya tiriri monitoring geko atia kana wenda kuhe ngiri 20 ugacitwara ko kana ciraciarithanio atia kana ni wareire watwarire ko bia icio no ici cia mwana ri we can see it
no riri president ni aratwirira maundu tariu ira ni arari na athuri anyu village elders athuri akura matura-ini ni marereirwo maundu inyuo mung'ethanire uri mutikindu mwiranagira turera murauga mugeka twina manifesto ona kunyitana ni muremirwo no manifestos ri cia different political parties ri o gutire o andu na njikarite handi wa kiama kia DCP kana sure you ati ni turethugunda kuga atiriri ithuiri ni hatungienda gutwara bururi uyu witu wa Kenya na tigani ati na ndijo manifesto ni gutwika launch tire he maundu ithui ta kiama twitikaniritie ati number 1 unduria munene muno na tutirenda gwika maundu maingi unduria munene muno ni ku restore githomo restoration of education ati gutiri hindi ingi ciana cia Kenya cikaigwo haha na cartels cigwo haha ati ciracindanira mbeca ati mbeca cigutwarwo guku kana cigutwarwo guku no muhaka ikorwo sheria ati as a country tukiambia kugayana mbeca cia bururi uyu witu wa Kenya the first place to take money ni gutwara maundu-ini ma githomo ni tugetera tukiona ciraniro cianyu cioneki cianyu tugeterere mugikoya rikani gakinyanira no ngukwirite atiriri Janet Muthoni uko ni murari mona kunyitana tariu Azimio andu ni matige kuona tari kure mwandu maremetwo ni kunyitana ni atiriri miario no muhaka yario miario no muhaka yario na andu makiambia kwaria ri ni haria mambagiriria ndu mutigigithi gaturo-ini kohoro haria iguru no muhaka mwambiririe kwaria murani atiriri what are the knowns and what are the unknowns na riu hari kwambiriria miario no ri niho ukuigwa andu makiuga atiriri ithuiri tureciria atiriri a Kenya ri marenda kindu kieru a Kenya marenda outfit jeru ni tondu riu ri Azimio ona ni acindirwo githurano Azimio ina maundu maingi Azimio ina maundu ningi the key driver wa change iria turona thaici ri ni the young people koguo ri korwo andu aya matina cemania kwaririria ri nirona opportunity no ya kwaririria uhoro wa umbrella ndingikoretwo kuo koguo ri Akenya no ndimere ati ni matige kuona ta hena muvurutano hatire na muvurutano ni haria no muhaka ndeto ciambiririe kwario handu niguo taro hold on Kenya marenda kindu kieru gikia mai kana andu eru atiriri andu aria no kiama nikio kieru ni njugaga atiriri gutiri andu eru meguciarwo moke na ni tondu siasa ri ukiuria mundu ri ni egukumuria atiriri what is your experience no ndungi ningi mundu mweru tari na experience akire wake akimuroria na kuninga koguo riu ningi ri newness yo tondu andu ni ugo makiuga atiriri Sifuna ni mwega no anari korwo na uzoefu ugo andu aya marenda mundu mweru ri magacoka ningi magakuria atiriri ni ta thirikari ino ya Kenya yugaga atiriri twina opportunities cia youth no ugacoka wathi haria CV ni magakuria 15 years experience riu ona ugigaga na 15 years experience ona do youth no ni ukirithie miaka 35 it's a contradiction ati ni murenda mundu mwero no ni tutiga go concentrate on personalities let us concentrate on philosophies and ideologies tondu ideologies they are renewed kwena renewed ideologies ta ici the rule of law ona gutire githurano kingi gikadicidwo ni the rule of law ta githurano giki gia kuga atiriri ithuothe twita bururi ni tuona atiriri ikwi mundu rumioko ya bururi uyu wa wathani wa bururi uyu akunje katiba aige muhuko atutongorie na motivational speeches na meciria make na uria gossip cia andu aria marauga we have seen the risk ati mundu no akunjanire gatiba uguo akaige muhuko ambiririe gututongoria na Bible verses na kinaki haya kiama kianyu ri gituika kiratongorio ni mundu tribal you are tribalists riu andu aro hau we tono ni kwenda tuigue tondu ni ndeto cikiriho ati ni kiama kina ukabira na kugayukania andu ona ira ri ndeto cia kiuma kuri atongoria angi a Mount Kenya ino itago East Munya Mheshimiwa JB Muturi Mheshimiwa Kivuti Mheshimiwa Munya tari hau tondu ucio no ndwabata muno no nyende kuigwa meciria maku reke njuge atiriri Mugukuyu ni mundu very funny Mugukuyu ni mundu very funny
na mugiku wekite uguo ni ndete kwitwonya kiega muno ngukuhe muhiano tuhe turakuona muno mutongoria wa kiama kia Waipari mundu witwa Kalonzo Musyoka andu maturite maugite ni watermelon andu ni maugaga uguo ati ndakoragwo na msimamo no andu wao matiri mamutiga na matiri mauma nyujire wake na kungikinyanira ati Kalonzo Musyoka ni ekuoya giti gia president kungikinyanira ihinda riri ati ni ekuoya giti gia president akoya giti gia president ti ati ni uria emwihuraniri ti ati ni uria na mbia nyingi angihota gwika campaign ekuoya giti kiu ni tondu wa andu ake matiri mauma thutha wake oya mundu gwitwo William Ruto ti mwega andu ni mugaga ni muici andu ni mugaga maheni andu ni mamwitaga maundu maingi muno no andu wao nduri wona mundu wao ramwira guoko kumwira ni muici andu ake me thutha wake Raila Odinga aromire maita makiria matano na ndari ona giti no andu ake matire mauma thutha wake na andu ake matire mahiuha kumuikiria guoko kana kumuikiria mahiga nona ithui agikuyu tuheagwo ndeto cia mundu witu na ti andu itu maratwira ni andu angi tukerwo uyu ni murebi tukamuhura gathira tukabuata atongoria andu angi ithui riu tha ici ni twambiriirie Rigathi wa Gachagua ni tribal ndenda wone andu aria matari tribal uhingure ngathiti umuthi urore mawira ma Kenya andu aria matari tribal acio muroga matiri tribal urore magathiti ma Kenya kuguo ri ithu agikuyu ri ni twamenyerire tukaikirio na andu aya angi ni moi psychology itu they know our psychology wanyu ndangituika president ni mukabira wanyu ndangika na ithu tukoerera tugakoya rwimbo amira andu angi magakoya rwimbo na ithu tukoerera nguhe muhiano mwega fiu rora giti kia gavana Nairobi wenda kumenya ithu twiya giti kia gavana Nairobi kuma devolution yokire neguo Kidero na Waititu magiuka tukihura Waititu kigathi ti mwega ti muthomu ni ikagia mahiga ithu tuikihe Kidero giti mwaka ucio miaka 5 igithira gugiuka 2017 ndi gukirugama mundu gwitwo Sonko mena mwanake witu gwitwo Peter Kenneth ithu igathe igathe ari deputy wa Sonko Sonko na Peter Kenneth nio mathire nomination ithu tukihura Peter Kenneth agithira ndiwe niki twethaga tondu Peter Kenneth ona ari mundu muthure kuria ari MP agiuka na ungirorania CV yake na maundu maria Peter Kenneth angiatwikire Nairobi hihi no ithu tukimuhura agithira tugithura Sonko utari muthomu mundu mitugo yake twamioi wega fiu no tukimuthura na tukiuga niwe tukwenda tukiuma hau tuyoka 2022 ri igathe agiuka mwanake muthomu wanaruta mawira mwanake wanandikwo mawira uhigeire maundu maingi tukimuhura agithira o ithui tukiuga turenda Sakaja ithui nie ni ndiraigua ngienda kwaraniria na andu aitu twiyuria atiriri niki kiuru na ithui ciana citu niki cieka niki andu aitu meka tha ici ri ni kuri merugamitie ukona mundu gwitwo Bazenga Mwangi wa Gakuya muthure kuma kansura muthuri ucio ndari eherio giti-ini aturite kansura akiambata MP ino ntamu ya kau ya gatatu nima andu aitu marauga atia ti muthomu Sonko mukimuthura athomete nginya ha Sakaja mukimuthura athomete nginya ha no anyita riu ri kwimena yani kwimena tu na tukamena andu aitu na tugatwika andu matathikanagiriria
andu merwo ni turore mwena uyu ithuĩ tutingihota kurora mwena ucio twina itumi cito na andu ari angi nigetha maikare haria matuorote kara matwire ithuĩ twi tribal o mambite gwicokaniriria o enyewe mambite gwicokaniriria haria magicoka gutwita uguo. Haya ugo horo Janet Muthoni uko no kiugaga horo ri no twire kiugo kimwe kia urenda kurugama Kasarani ni kiwita mubunge na wina ndagika imwe na sekondi 30 wauga twi rule of law tareke nyone kana ni ukuhingia uguo. No ni kuga atiriri ni thank you of course ni opportunity no karibu sana ya kwaraniria na andu na nigetha andu ona mahote gukimenya ona muno makiria ndiramenya andu Kasarani ni mathikiriria ni maigwa meciria maria ndirameciriria na ni meciria mega na ndimere atiriri ni wira wa mubunge uri urendekana kuruta kurendekana mundu uhigeire maundu macio kurendekana mundu wina wigiririki na kurendekana mundu mwihokeku thiini wa wira wake na nderora na CV yakwa na mamiuĩ maundu macio ni hingitie ni gutuika mundu mwihokeku hari kumurutira wira no muno makiria andu Kasarani ni ndiramuhoya muno participate in politics igira kiamaini kia DCP umira nomination ndugeterere muthenya wa kura umira unominate mundu ucio urenda tondu wa kunominate mundu uri urenda ni ugatongorio ni mundu ugathurirwo na no uko criteria ya guthura mundu ucio ri ndigakorwo criteria igaguteithia. Thank you so much and God bless you. Nego thank you na ndona we mundu wa gutea watho we mundu wa gutea uria kweru. Thank you na no ndigwita ringi. Thank you. Ndona we na undu urera ruriri message icio nguroraga haha ni coka kwa wingi muno. Thengi muno andu a Kasarani, thengi muno andu a Nairobi, thengi andu a Kirima, thengi andu a bururi wa Kenya. Tugukinya utafarira ya Inoro rucine nigetha Nderito Ihoroke atwarithia na mbere tafarira ya Kimuri. Njoroge wa Githĩnji na mathiagira na Kibico. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo ko Kumago.